Uwena doka anogerenge uikarethi uhendage kasiyaku. Zate tuita nilima kutahaha. Kirege turehire nigea kinya. Kirege turehire nigea kinya. Gongona rinke officially. Weyo nda turaruta nigo munini gukira maundu mara mangi mothe tuheka. Thake nda tutibati gukora tu guku. Tubati gukora wira wothe undu I. Andu makirira makenywa. Tutibindo haha. Kirege turehire nakyo nigea kinya. No kikyo rio ninga ini kia bata mono makiria. Weo kuite korono kona gaita ko henirie. Kana ta ko henirie tungatete ngai ukona ta ngai wa wana. Ngai te wa wana ne abaragia. Ne kemo ini aro giri ate. Kue na ngai ma tui de kue na ngai. Kue na kue na ngai ma tui de. Kue na ngai ma tui de. Ngai rito tiwa ma heni. Kira kibora batani kuere wa oka kana nzira iriku. Kenda gukinyire. Kenda kina thimo kiria urabatara gukinyire. Ni nzira iriku kubuthira. Na tondu we ni ukina waruta kigongona gaku ge thoke, ni we nzira iriku kubuthira. Nzira icio ni cio thoko kubunjagia. Kenda kira thimo kira twa hoya gukinyire. Ni we ge oka na nzira iriku. Menye nzira cia kio. Ndoma ngai. Ndoma nzira cia. Ndathi kuitereria maguta riu. Kenda twa mure ndungata ciaku. Ni ndakwira ni wega. We ni we ukwamura na tini. Ni we guitaniria maguta tini. Wende weo kwa murana, tili ye, kwa muna iko ngona lili ende kathate fai, kenda lili kirele na lili waku. Jova, kwena dogo tua, ade nje liyo mode, dago zaita wite lili aha, tambura, zaino wale tole ya ngai ite, ngai morio, ona ngai roho mudenu. Tugea iyo mene. Good, fresh ye ikara hango go dhomira kire kanilo, wega. Good, kana gati hako kikare hale hemo eno yo, nega na mukoro kika wega, hau hemo dhulio siyo. Eha mbere gatigaku no gukoro muri ganiti hau ketha gukoro ha mu ndirakuona ketha ugo mbere kiri kanro giki wega ketha maru moke wega good ndira twingi igongona indiriki ria wita ndi maguta ria liturehire uguku na njoki njaririe andu ana ndi kumari ndi tame nditametetie ha ni getha mumone Dia nanya beli meti, kuku nabi kata tuaran nih hamun nih nabi ini wah mau rumah rawi, nih rumah kayak hujung ini, wah nabi aku main jersi yang kayu yang nabi aku doang media sih yo, dari kayak sih tuah hujir nabi aku doang media jersi yang kayu, dari kayak sih tuah hujir, itu tenang kira kayak hujung ini, pasti Felix ini asal orang ini kan doang aku, umur dia hujung aku, orang yang kau mau tuh kira doang hujung aku, nak orang nabi aku niku, orang yang mana kita mau kebel, mana Yesus masih hidup? Haleluya kanisa. Kuna jina naitwa Pastor Felix. Nimeokoka Yesu ni Bwana na uhubiri hapa Kiwota kanisa linaitwa Jam Church. Mbarikiwe sana. Muhulero hiwera. Ngina ni kigo ndeke ngongone ini ingera kwera wanjira sia ngai. Ndenge kireria gite kire ke meigwe muno. No ngere wanjira sia ngai meigwe ni kwehera yeheraga. Tone were wangai yagi ukaoka kana njira iriku. Ugai yemeni. Nirenda gwetia thuri acio nigetha moke. Aya, are marakorwo magitiririo maguta. Njoke ndaike ikanjitia tumia. Kugungwa magwetia thuri acio nigetha moke. Ngongona ini, ino mundu marawi inyanya. Mau marawi ni ni kukulita ya kere ya kere ya kana tuuri thia ngiti muno hau. Ne kana kana ndi trono ni na githungu. Ndi he yes. Aha, ini kudu nengen mundu ma arawi. Inyanya kwa bibi. Ile kwa Aha. Na ke Jehova akeria Musa. Ndirenda muthikiri maundu maya matatu. Ni Mungu amba gwetia mbere yakwa. Kethe iwe ngona ri ambiririe. Na ke Jehova akeria Musa. Akimwira atiri. Akimwira atiri. Oya Aroni na ariu ake me hamwe. Aya. Ambo kinya hu oya Aroni na ariu ake. Ndeherei andu aya me haria. Ada turamura dia ya tunga tiri ndehera ya ndosio o mundu anyite munyite ndo ire ri munde hero o ande hero ndosio turamura ni ndehero mugeza kukuru mugeu kawega tuzokira fasi yulege ambiriri ye mwe Roiga na heze hova ake areli ya Musa ake mwela atire Oya Aroni na ariyo ake meha mwenake Ona nguo iria shia Aya amba ndo marehe ndehera ndosio haha Na bagiana mwela kuingira rumu yeno Nigetha arehe mikororo nigetha moke
mathomure ha maturirie maru hau kana me makome hau bas ndira ni makinya hau umwe ni atukye mukwa ni ko eyo ne ona ihenya good room ndira imo hau toikira thini atunga tiriri wae mwanda here ni ndeiganira thank you tabina mbere toigwe Ona guo iria siawe rawa mudenjeri gai. Ona guo iria siawe rawa mudenjeri. Guo siawe mudenjeri gai ne yuto hare. Bara bagire ne ireto. Guo siawe mudenjeri gai. Nisijiro ha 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 du indirasiona. Nisijiro ha u. Du ha du indirasiona vega. Ate na ke gai ake alige Musa. Timore ne da hero. Arawiya sio. Mareho kigongona ini aha na nguo ciendo itacokera ringi ona nguo iria ciawira wa muthenjeri ngai ona nguo iria ciawira ci wa muthenjeri ngai nirutagio wega cikara iyo peni getha ukorwo kubiuka wega aha na ke kengi na maguta maria maitanagiririo na ndegwa aha ni uguo na maguta maria maitanagiririo hau ni ndehera maguta haria Maguta masio na muni ndehero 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 Ndisho nisio idha tuye ndehero njetie Inyui koma iha Maaliyo ega madhiri ukitu mekondro hau makome hau mago umule mawe Ile kuhitu na unginya sige ingira sige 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 kia te mote kome bau uguna ata mkome bau Mote kome bau tuwali mkome ete Mote kome bau Mutikara sokia mugu nyu mukome na be nyu mutiko kire bali. Ndawo somwa gani? Eka twara gi meke tata. Na mukome ndo mukome ndinye gi rugwe da kusongo songe. Aha, taso akira ku no fasi ya mere. Na ka tego ba akia akereri ya Musa akimwira atiri. Aha. Oya Haruni na ariyo ake. Oya Harun na ariyo ake. Me hamwe nake. Me hamwe ha. Ona guo iria ciawira wa muthenjeri ngai na guo isi ciawira wa muthenjeri ngai nicio ndetia hau ha na maguta maria maitanagiririo aya kinya hau na maguta maria maitanagiririo nicio isi haha kugondena nyembe ndeciamure ndeciethirito nicietio aya makometio haha Jehova Ngai wa Ibrahimu we utũũra tena tene mwenĩri-inĩ gĩtĩo ũnene na ũthĩku na ngatho ciothe na riri guoko-inĩ gwaku maguta maya nĩmo wetia kĩgongona-inĩ na nĩmo maya ndamaitĩrĩria roho waku maguta maya nĩndamaitĩrĩria roho waku na nĩgetha mangĩkĩra mĩtwe ya ndungata ici Jehova Ngai wa Ibrahimu ũmakunũre ũthĩnjĩri thĩinĩ wao ũmakie ndungata ciaku ndagũthaitha wĩtĩkĩre rĩu kwamũra maguta maya O maya wauga maoke, o maya wetia, nĩkĩo ndamamũra, wĩra ũrĩa mekũruta-rĩ, wĩtĩkĩrĩke nĩwe, ndamũra maguta maya, ndamatheria, ona ndamaitĩrĩria roho waku, ũrĩa ũgũkunũra ndungata ici, ituĩke ndungata ciaku, mbara ciothe irĩũkaga, moritũ mothe marĩũkaga, mbara ciothe ikamakora, maguta maya-rĩ, nĩmakamarĩria, ũrĩũka na njĩra ciaku, nĩũndũ nĩũkaga na njĩra cia ruo, mangĩmĩtũkĩra ruo-inĩ, maguta maya, makamarĩria mangĩhũtĩra gĩcambanio maguta maya nĩmakamaragĩrĩria mangĩhũtũkĩra ũritũ wothe maguta maya nĩmakamaragĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ngai mũriũ ona ngai roho mũtheru Jehova Ngai wa Ibrahimu we utũũra tena tene mwenĩri-inĩ gĩtĩo nguo icirĩ nacio nĩ iria ũretia nĩ cia kwamũrana ona ningĩ nĩ cia ũtungata waku nĩ ndaciĩtheria ndaciamũra na rĩrĩa rĩothe irĩũkorwo injĩkĩre nĩ ndungata ciaku mwathani inibũrĩtage ũnene waku nĩ inibũrĩtage ũtungata waku na ũthĩnjĩri ndaciamũra ndaciĩtheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe ngai mũriũ ona ngai roho mũtheru
Thank you. Indo ile tadi kita tesisio tu amura. Kita tu trato na namo nawe. Sino tu tu na prega na vizuri. Aki ama go mure wa ba. Ile ni jera ko ni jega na mero ke gongo ne ko ni ga ni ka nata. Ke ni ale yoga na ke ra ke ko ne ko ambara dia. Ni ka ke ni ha ke dio. Zama hauni tuko basoka iza isaiku he. Hauni tuko basoka no ambogo me dine wa. Gafa sikani ke ho. Tokuoti ino atimo deo. Wa keri. Ino atimo deo wa keri. Timodeo wa keri. Ino atimo deo. Wa keri. Ni timodeo wa mbere. Tupito na timodeo wa mbere. Fast 3. Aha. Timodeo wa mbere itatu. Timodeo wa mbere Ida tu uang biaya mui tu itu koruke kahora kahora. Ida tu uang bere. Aha. Ida tu. Mude uang bere. Ida tu uang biaya mui dia seven. Aha. Ukara oyo nego uang kue kau kita. Ini ni dari ini mukomet ha. Kebusi. Ini ni tulang dari ini. Ukara oyo nego uang kue kau kita mono. Ate modu modu agenda. Ugotuo morodi wa maundu makanitha mundu agenda gutuo morodi wa maundu makanitha maundu makanitha ni wera mwega eriragiria ni undu ucio ni undu ucio morodi wa maundu makanitha ni agereirwo ni gutuika mundu utare ucuke mundu atena ucuke matigaigwe kini manyitiru na maskandu Maundu ibituko tega grome na osuke utiga kokuna mo osuke mena mo murudu josi batimulebi tega ni wete ni wena ugituruge tire mutumia wa ngania gwake ati ni wewe ibangire nake muthuri eh aha eh mutu utare na osuke na muthuri wa mutumia owe na tabadhali mugitungata mutikongerea tumia kire kana ni kire kire kana ni gakugiria Mzee mko. Kile kana ndio yako gidia uikale na wewe. Kana nini ndalia? Aha. Modo wegira gereria meriria mamwiri. Na wewe nduti ithire sia maundu. Nduti nduti sia maundu sia jaja. Ithire. Nduti sia maundu. Bios. Wewe nduti sia maundu ni ithire wewe. Ona wewe nanda ntauke wewe na kenyondo ikirugamita ikugukira wasia kuni. Wewe gumorote. Nini tuwali ya nini? Sawa, aha? Nenile ya mamu hini? Eee Akagia na uge wangoro? Na uge wangoro Akagia na uge wangoro Ubangi uka mutumia We, boke mutumia Usoke umuiro na mudhuli usini ya kukia amuno Umakuo Nduna budi na uge wangoro Akagia na uge wangoro, aha? Akagia na uge wangoro na uge mwe elili ya kutuyeko horo imira wala imiyo akagia na uge wangoro na metire yake ekagirira na metire yake na yo ekagirira akatueka mwendi gotuaga akatueka mwendi gotuaga mwendi gotuaga mwendi gotugana na nige ulea owe korutana maundu ulea owe korutana maundu Nikio muona ngitugana ndetunaga ndetugana ndo wambia ngokoro ndi na mbesa ndugana tonde muti kikini kiri kana ndugana ina mbere ida to ko iga terere ende dakala tuke wa wangoe na ende dakala muti kana tuke ndo angoe dakala tuke wangoe iria siumanaga na urebu atuga tirima tisogira bara na matigomaga Tuhan terima tiga orang muka muka bandu nama orang sini orang nama orang kami diri dia tubuh itu. Ati anda orang marah orang yang lain orang awak tu orang demi. Atu kat terima tiga orang. Nima dia buti buku tiga orang na. Tadi orang tu ikut. Karena mohori adu. Karena mohori adu. Orang tu. Nona tu ke mohori. Aha. Na modu otare na garadi. Modu ate na garadi. Modu kat itu orang garadi. Orang tu. Na otare buti abia. Nuru modi kerja orang. Bau nanti kerja orang. Besok nasi apa kau ateni ni dengan tu tiasio. Ni hukum ateni tu besar. Ni ateni cara kan besar. Biar tadi. Orang diurut tiada orang sampai bawa bawa diurut biasa ni. Biar rabenya.
Musa kado. Aha, tusonga tu. Nige ni akorwo amenyete gwabaga wega muci wake nige nige mutena ki amuru nige mutwekira magogo muci muthuri ni arje wa kijagira ngobi ya uge banga maundu koro we kwala muci waku wega ina mbaki ya dunia na mungu kambuti ya tule putia no putia gugere mbuna onde wa mutunga tiriko salambili ya atelele ae Nogo kana kiko tige ni kete ke mole ke na kiko kia meri ye ni. Ogoro we kwa ga musi wa kue, no tingu ye kite ma te a bango ye tote toke ye. Tote to dio ye. Na aga pika ge le dio ne siya na siya ke, hata re ogoro wa idero. Aga pika ge le dio ne siya na siya ke, hata re ogoro wa idero. Aha. Dano, todo re, modo aga koro ate kume ka. Gwatha nyumba yake mwene ri. Agitihopa atia kumenyerera kanitha wa Ngai. Thoma tu. Tharatu. Na ningi. Ndagakorwo ari mundu wa mwitikanio. Na ndagakorwo e mundu wa mwitikanio. Ndagakorwo arahonokia wikithiru. Sunaite naite kirimo kutoa wikithiru. Nigetha ndakae kugwa ni undu wa mwigatho atuike wa gutuirwo cira ta uria mucukani atuirirwo mwigatho niguo ugwithagia atungati mwigatho niguo ugukunina andu ri yes ni ndikinya hava gitiini ndikinya haha ati njuge ini mbica muguku ini ndirirahona no twinyihagia Ngai akonekana Kau mwegago ni gua ni mengadungga ta. Na wei gua tawadhi kirito moro ni adu aya. Enyi biya tuwa nama gutama ambara. Wei ku make busi wei. Angkali ya chini. Tia gura mama nari gua tere ake ya wendo. Apa tere wendo ni? Tadiru lana nana lu akake ya kate. Nye jaru. Angkali ya chini. Aha. Watinya mugwanjo tigana kiromo ke mugwanja ikoiga tere nige no mugaka akorwo ari na ngumo njega ati na no mugaka koguo ndu yote wate wa kuro tafadhali no mugaka akorwo na ngumo njega hare andu ari amatari athirito itu koguo na mwathi na guku meru na muthi kure kungi koro ina ngumo njega ni uke atunga tiri ukoga ekira kuni arakunda tondu ni athire gucera na guku na ikuru na gutia andu ao Ala kwa gaisi dia kunda iga na. Kuko mon pukoro na ngumo jega. Molero pukoro na ngumo jega. Gine kure ndo ara matema sia gine, matema mbale sia ni. Koroi na ngumo jega. Praise God. So kali bale tu mare. Ebe na hau. Kile kira gi matera geo. Metara tara ya mondo e kigomboni ni gine matea meigua. Sawa. So kali no mondo marawi. Soka di nomor mara wi ada tu kemarin imwe mira tu kode udin ampe tu kode ku continue nomor mara wi inyanya first one tu soki hari ini tu kemarin hani mei gua nani mwenye Mundur dua kira tadi tiu gua nadi meru. Ona yako ni inyo atumia umenyeru adwa no masura gero ko tanjuke gozurero gozurero eh kutungate ikon kama kaya kamana ne ko kenjara mudumi mate mu eterera so mutumia ndukara kare mundu asurero leke asurero jare gena kutuwe gege ate nituye ke nayo ke surero ndo wakiwe nayo ge sokeri ngalo